hashtag yo ndimionete ati hakuna kuchagia celeb. Itanacokia kiuria kiuri. No nyende turorere iri. Mundu ateithagio niki. Niki gituma mundu ateithio. Either ni celeb kana ti celeb ri. Niki. Wa mbere wakoraga taru bafu cia gicagi tene ciekagwo 3 piece. Okay, mutwe wenja tondu ndeko ikundikitwo ha iguru. Riu ri woya guoko withambe njegeke ri ukaigua mundu ageithika nawe gutire mundu ugeithitie. Gatho cia mwanya muroreri wa Kiku Trading News, Nere Digital, Central Media, Castro Media hamwe na Kiengei TV. Muthenya wa muthe muthenya wa mbere kana muthenya wa kere wa mwaka wa 2023. Wakira mwena uyu ungi tukire na mugeni wa mwanya twakoretwo tukimuona hindi twari na kesi ya muthuri wakwe twa igiturendi guku nenda-ini cio kinyaniria. Muthenya wa muthe otogura kina tukire nake tukiragia maundu meri kana matatu. No mbere ndaya komba kumunyita ugeni na nguririkanie njitagwo muhia wa maingi. Horo akwa ni mwega muno muhia wa maingi. Yes. Nina njitagwo MC GÍkarati. Ukoretwo hana atia? Nie ndi thayo muno. Jehova ni amenyereire. Na nikio ndagioka wanjita twaranirie. Yes. Kumenya twirigaine ria muico ri. Yes. Maisha magutwarite ate ni wathire thiguku. Maisha ni mega ndathire thiguku. Ngikigeithagia andu, ngigeithia andu aitu, ngigeithia macambiki. Turaria thiguku turi akenu. Na turacoka turarugia mwaka wega. Turi andu akenu. Niguo tukire mwaka wa 2023. Hii wena resolution. Era kaundu atigire mwaka mukuru. Reke tuge maria muhimu muno ringi mara tigirwo mwaka ucio ngiri. No mareho eko ni muhimu muno. Na eko ti muhimu ri matugo twanjie mangi mero. Ndu twe GÍkarati ndakuonete ria mbere hindi atwikite story ya mundu gwitwo ndimugwete. Muthuri wakire guku nenda-ini. Na ringi mundu wagikuona ria mbere ndi kana uko kimagwetera GÍkarati no ekaga atia coke gikuria kiuria kiu ndira gukuria. Chikaga maundu maingi muno. Abere tago faga events or provide sound system. Tent indo iria ciothe ciendekanaga thiini wa events. MC wao na maundu maingi muno megi entertainment industry. Mundu ngenda kwerwo video, photography, maundu maingi muno. Yes. Na handu ha tukiri no akiona hagirite kwageria kana tukuya kamwe sana ni. Ni mundu gwitwo GÍkarati ri. After weka video iyo ngiri gucia no wako ukiona feedback. Ndo mwena wa TikTok, mwena wa YouTube, mwena wa Facebook, feedback iyo wako ukimiona ate kana wameyukiria ate. Feedback yo ndari njuru to ndathomire comments ngiona aya mwe maroigo na aria angi maroigo na wari horo mwega tondu horo wi kumira ri no nginya wariririo ni ta ihu ri kumira ritingihithika. Yes. No nginya mwana ni acierwo na ni atwarwo kuria atwarwo thibitari ni acoka derivo wega na ni oka ni ingira thiini wa thi. Koguo horo ucio ri ndungihota kuhithika. Woimira no nginya tukiwarie. Kuringana na video ngitwekire ri ndakorwo ngikiona comments kwina comments positive na kwina comments negative. Kindu kiria ingienda tukorwo tugi delve into ri ni andu amaragia urugo ku nenda-ini mako makihana ta mangikirumana maoni mariku ni mariku megia andu aya. Andu tacio matiagaga andu akwaria uru na ringi ona andu akurumana no andu aria injiri ni andu aria positive ni andu aria makomentaga tu maundu twega muno. Taru ugakora thiini wa andu ngiriri andu aria marumanite ni atatu. Focus yaku ndigikorwo thiini wa andu acio atatu ati utindio kiaririria andu atatu. No riu ri ucio no ta mwana uria ugiragio kuria sukari ne nyina na agacoka akehitha nyina agacoka sukari ni uriku no igage atiriri ndanene hari ngagura sukari na ikonia njigage ndiage. No riu mwana ucio riria kanene hari ni agakinya handu ne ona sukari muingi ti mwega ona cai ni ikagira tusuko twiri kana ringi akanywa ndubia. Koguo mundu ucio aria uru ri ni ari kinya handu ona akiatige no time ungi muhe. Ningi ri taru ngirora horo wa Jesu ri Jesu aringaga ciama akaringa ciama akahonia andu akariukia andu na Jesu niwe mambire. Wanyita riu tiga weko ni hoji Jesu aringaga ciama mutumia woiraga etikitie ati ahutia gicuri kia nguo ni ekuhona no cio niwe mambaga
mundu wa kawaida no nginya mbo na nikio wonaga ni kuri thirikari na ni kuri uregani tondu andu othe to nginya maiguithanie thiini wa topic imwe na ndungikendwo ni kila mundu by the way yes pero kesi-ini ino ri ndi kana ni ungia to update haria maundu makinyire megie muthuri ucio wagitumite tuko tugigiethana last time tugicoka guthii undu ucio maundu ni mathiite wega na ni waririkana uhoro ucio no woimirire na andu makirutira muno na akiheo broti ni andu andagima na gugicoka gukihothwo mbeca na material ikigurwo na cie hau Kenyanya riu niwe ukoretwo gitwarithio horo ucio to niwe waki handirova ni mundu gwitwo Karangu koguo ngwiciria andu mareteire mathigu mathire niguo macokererie tondu purpose ya riri nyumba yako nerike yes na no githiete na mbere yo wega riu no akokigwetera mundu gwitwo Kenyanya na akokigwetera mundu gwitwo Karangu tukimitaga Mr Wandahuhu na iko ndio fuatirire guku nenda-ini cio kinyaniria kumoro ira ni ukoretwo na kesi ya mwiritu gwitwo Agnes ikondo kire na update gwatuikaga ni yumiririe guku nenda-ini na agikorwo agikihuthira mwanake wonekaga ta atakinyanirite kimeciria gwitongia maoni maku ndiki ne mari kumegie ndeto eno tondu ikiri nenda-ini ugo tuko twikimiaririria hanini okay ni ndamionire ira in fact ndironete story yo ndiracokire kuona ndio kurana na live ya mundu gwetwo Karangu live ya mundu gwetwo Njau Qatar na ndacoka ndakiona nimetwo na Pastor Ben ariririe uhoro ucio reke njugi atiriri andu aria mahuthagira stories cia maheni ri ni mahitagia muno tondu ni ngoretwo ngifuata mundu gwetwo ona Njau Qatar akiaria akoiga kuri andu mena stories cia maheni wa mbere ni ndinge support story ona imwe ya maheni tondu mundu ina story ya maheni ri na muiciri ni undu umwe tondu mundu ucio arakuhenia agagutunya kiria gigiaku na njira ingi na ni uru muno koguo mundu wothe ungithondeka story ya maheni niguo akorwo agikonia andu kana akibetia mbeca ri ni agirwo ni gutiga tondu tariu ri he kahi gaturaga koigaga oi ngari andu mathie kurora ri akora hatire ngari gakawiga uguo gakiuga ta mweri mugima no muthenya umwe ngari ni okire gia biu negikaria ogakiuga oi ngari moka makiona kana ni karirwo koguo we no ko kihuthira tumaundu ukoiga undu fulani na riria ukenda andu maguteithia in reality mamenya ndumeraga uhoro wa mari ni ukaga andu acio ni makaga guguteithia koguo kaba kwaria ma na matheri ni yo njega yes mundu gwitwo Njau Qatar ri tono akimugwita tukimwaririria akoretwo akironche hashtag iretwo hakuna kuchangia celeb ni onete ni nyonete maoni maku ni mariku tondu ni maki ndetoreke yumiririe nenda-ini ri maoni maku ni mariku wa mbere ri hashtag yo ndimionete ati hakuna kuchangia celeb itanacokia kiuria kiu ri no nyende turore riri mundu ateithagio niki gituma mundu ateithio either ni celeb kana ti celeb ri niki wa mbere mundu ateithagio tondu uhoti uria ari naguo ri ni ukirite kiria arabatara we beyond kiria arabatara wanyita muthigari angithi bara kana mathie mari 10 ri makore andu acio ne ngiri ri ni metagia kindu gitagwo reinforcement tikore mo mare mo kana tiete matikugeretie ni hinya wa wakira metia reinforcement kiune kindu kia mbere kindu kingi gituma mundu ateithio ri no gukorwo nawe wana teithania na niguo kinya tani yaku ni ukwenda guteithio riu ri tukirora uhoro wa celebrate no we ungikuria celebrate no ngiuga no celebrate kuringana maoni makwa ri ni mundu ukiri na igweta mundu uramenyekana nyonaga ni aini nayo kirio MC onayo hata kugwakira thini kiu celebrate ni mundu wina igweta na ni mundu wina following ni mundu wiroragirwo ni andu kana ukinyagira andu na njira iri ingi entertainers andu a sport atwarithia safari rally athakia mubira ta Mbappe ni celeb na twacio in a wider definition ri mundu wothe ureka kaundu tau nona mwiri twetagwo Njoki Murira ainagia party ciake cia mwiri agatwikira celeb agaforwo ni andu ngiri na ngiri millions ni oguo areka ucio agatwika celeb Mbappe agathaka mubira agatwika celeb ngienda gucokia uhoro wa hashtag yo ri celeb ri arateithio ena thina uriku thina atakire gwakirwo
thina to gwakirwo taru to ni nyonaga kundu thi kwina mafuriko gukagia mafuriko biu ati nginya andu maragirwo na ndege haria mari tondu nyumba ciao ni igite mai matingihota kumira hau mari riu tha ici ri tongiuga ni cerebu handu ukuamite handu mbura yurite na akinyite kindu etereire ndege mugire ri na gutire na ndege ri turabatara gucanga mbeca tukombore ndege kana boat ri gataru koe mundu ucio hau ri tongiuga akuire hau to ni celeb Tikiuga akuire hau no tukumuteithia kana tumuteithie to ni celeb tukumuteithia koguo na tukiugaga ndugateithie celeb ri ta ni turore ni na njira iriku na hashtag yo ni ndimirorete ngeyuria atiriri muhiti na mwana ri ni uri otamuri Njau atakiwe kana ciara ciake igatuika celeb niguo naguo doi na celeb no akorwo ari your brother your sister your mother your friend niguo kungigakinya handu mwana wake atuike celeb ri na gukorwo ni agabatara uteithio ri hihi andu ni makamuteithia kana makandika hashtag babako alisema hakuna kuchangia celeb ni wega tukaroraga rucio nobody knows about tomorrow rucio no kumire undu ukorwo uguo woiga ri uroka kuri we direct yes ona mundu gwitwo Mr. Wandahuhu ni agwetire kaundu ta kau arauga ati thina ni gukora ukoraga mundu yes na ugukoraga utakirigireire niho wako ukigweta ona celeb no ikorwo handu agikwamite no kindu kingi kiuria gikienda gukuria ri tondu wanahusika na ugiteithia ringi celeb kana mundu wa kawaida andu amwe ndona guku nende mako makiuga atiriri mako makiuga gugekwo kindu gigwitwo due diligence yes riu maoni maku ni mariku megia ati gwako ugietherwo kana kwenjenjerwo nigetha gwako kwina uigiririki muiganu kiuria kiu ni kiega muno no cio niguo ndu ria wabata muno wabata muno niguo riri mundu kana case ri ndigakorwo ni case fake uthuthuria tondu ndaiguire na Pastor Ben akiuga atiriri ni ambaga gwika research akamenya mundu uyu ratwirio ni atone record ciake onoko ni cia thibitari kana ciake kiu nikio kihonia niguo mundu ndakarehe case ya maheni ri ikotwiria hasa wa kumenya mundu turateithia ri ni mena thina ucio nima uguo twaigua niguo uguo tureka nima niguo no gikinya haria ri ndugacoka kwatakwo tondu ni ukera andu no amageririe process twari na inyuĩ nitwekirio ni twa verify case ino no ni muonire niguo kuri na tha ici tukinyetie haha koguo bare ringi gukora ri ti nene aikoni wikite utwiria kamili utwiria muiganire kuringana mundu gwitwo Njau wa Qatar arakiuga ati andu a Qatar kana acio makiri mabũrũri mau ma Gulf matuĩtwo ng'ombe na rĩu aya makiri na mathĩna ri maraka marathara wene mundu ucio mĩeri ĩyo ũramĩiyũkia na njĩra ĩrĩkũ hau ndikwenda kuga niguo kana tiguo tondu ndiũĩ tarĩu we nĩ mawoni arutire na ithuĩ no maitũ tũraruta tondu tarĩu andũ arĩa mateithanagia ri ni andu aingi muno including andu acio Qatar Kenya Uganda UK USA andu arĩa marateithania ni andu aingi muno na iko case ni genuine ri andu ni mateithie tondu tarĩu ri Mbappe ri athakaga mubira niguo ndakwira na ni mundu celeb muno tha ici angigia na thina ri gwitio teithio ku bururi-ini ri hihi mundu tocio uraria mĩario ri aiko bururi-ini ucio ri angiuga mutigateithio uyu tondu ri celeb ri athakaga mubira ri arehagwo mbeca nyingi tondu ndaiguire Njau comment imwe akiuga atiriri aini iria matuinagira mugithi ri ni mwikaga wega muno na mugatuinira wega na mundu ucio gikoo na 10,000 kana mbeca fulani ohe mundu ucio no mundu ucio angigoka gutwire na thina ri kana ni muharu ri mukoya itimo ona iko wina itimo kana mbote wico hiyo muikirie ati muikirie naguo ngoiga atiriri uguo no ta kuga atiriri Kenya tha ici ri ina independence ya meka igana rorete 50 ni 5 na kindu uguo no ta kuga atiriri tha ici ri ni turakomba mbia China cia gwaka bara mundu twakiurie Kenya irakomba mbeca niki na ituire ina independence miaka 50 irakomba niki irakomba tondu uhoti uria inaguo nduraigana gwaka bara icio nikio mundu aretio teithio mbeca itiraigana mabataro itiraigana koguo ri mundu ucio hota gugekora ni tawe tha ici wende uteithio tuge atiriri onawe miaka 5 ni uhonjaga andu urakenda uteithio witu niki ukihonjaga andu no guki uteithio urenda ukorwo we build yoguo honjaga andu ni urabatara uteithio ngi in
in a manner. Yes. Aya, mundu wina kuu Njau kiria ri. Mundu wina kuu Qatar uratirorera mundu gwitwo GÍkarati ri. Ungenda kumwira atĩ nakoretwo akiona maundu maya marathii na mbere guku nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ingĩra mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, kesi ĩrĩa eka ũtuĩria wake nona kesi ĩyo nĩ just rĩ, ndakage gũteithia. Na angĩona kesi nĩ ya maheni rĩ, ndagateithie. Niĩ ona nĩ ndingĩ support kesi ĩno ya maheni tondũ ũcio nĩ wĩci na ũtunyani. Kĩngĩ ingĩenda kũũria rĩ, na nĩ kĩũria very important rĩ. Thaa ici hena mũndũ acio maragĩtwo celeb kana mũini. Thaa ici harĩa igũrũ. Nĩ hĩndĩ rĩtwa rĩthiĩte gũthiĩ. Mũndũ ũcio ũngĩenda kũmũ-advise atĩa, ndakanatuĩke atĩ rĩu mĩaka ya hau thutha-inĩ rĩ, nĩagoka akorwo agĩkĩyumĩria nenda-inĩ gwetha rĩngĩ ũteithio. Kĩrĩa kĩu nĩ kĩega mũno, na ũrĩa ingiuga rĩ, mũndũ o hĩndĩ ciothe rĩ, ndamenyaga rũciũ gũgathiĩ atĩa. Nĩ wega gwĩbanga tene angĩkorwo nĩ ũrona mbeca. Ta rĩu andũ aingĩ ũndũ matoĩ rĩ, wambaga kũmenyeka before ũgĩte mbeca. Rĩtwa wambaga kũgĩa biũ before ũgĩte mbeca. Rĩu pesa kidogo ama pesa kidogo, no rĩu mbeca nĩ cicoka igoka nacio tondũ nĩ wamenyeka. Mũndũ ona kĩndũ rĩ, nĩ ahote gwĩbanga gwĩ tene. Wĩbange gwĩ tene nĩguo rĩngĩ rĩ, gũtikanakinye handũ ĩ, gũtuĩke atĩ nĩwe wakĩrĩ harĩa ĩ, na thaa ici ũcokete kũhoya ũtĩ kaba kũgeria angĩkorwo nĩ gũkũhotekeka. No andũ mambe mamenye, wambaga kũmenyeka mbeca igoka thutha. Hau nĩ ngwenda gũthereria andũ. Tondũ wahota kũigua atĩ mũndũ nĩ aramũigua mũno. Ta rĩu ũngĩkaga video rĩ, gakorwo gaturendire mũno TikTok rĩ, nĩ kũmenyeka wamenyeka, no ndũrĩ ona kĩ. Tiga wĩra ũrĩa ũrutaga rĩ, we ndũrĩ ona kĩ. Nyonaga makĩhũrĩra thimũ atĩ ndĩmahe wĩra kambuni-inĩ yakwa. Na niĩ no ndĩroya kamera ngoka ground. Ũgoka ground. Matiramenya gũkũ ground ũrĩa kũhana. Na kĩndũ kĩngĩ gĩa bata rĩ, nĩ kũ-respect andũ. Kũhe andũ gĩtĩo. Ndũgagĩkorwo ngathĩ ĩrĩa wahũthĩra kwambata rĩ, ningĩ wakinya harĩa igũrũ nĩ wamĩeheria. Andũ acio matũma ũkinye hau rĩ, no hana ta wa matharaũ. Tondũ rĩu kũngĩgathiĩ gũture rĩ, nĩ ũgacoka kũrĩ andũ acio. Nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, ndũkaringithie mũrango ũkiuma. Tondũ no ũthiĩ na hau nja ũkore ũgũthiĩ ga stage ngari nĩ igomire. Ũcoke kũrĩ andũ aya ũtigire ũmere atĩrĩrĩ, hei handũ ha gũkoma ĩ, na gũkũ bara nĩ gũthũki. Koguo nĩ wega kũmenyerera hau mũno atĩ ũkĩambata no ũbatare gũikũrũka, no ũbatare ngathĩ ĩyo ya kwambatia. Respect muhimu. Respect muhimu sana. Tukĩrĩ o haha maũndũ-inĩ maya tondũ makĩrĩ o gũkũ nenda-inĩ, nĩtwakoretwo tũkĩona mũndũ ũgĩtwo, nĩgũtinda agĩgweta marĩtwa, no akĩrutaga wĩra ũyũ wa gũgĩteithania mena Pastor Ben. Ona nĩ ngũgwĩta Pastor Ben na mũndũ ũgĩtwo Karangu wa Mũraya. Magakorwo magĩkiuga atĩ mbara nĩ nyingĩ iria marahũrwo gũkũ nenda-inĩ. Na andũ acio nĩ magũthiĩ ũguo maigue ta mekũhinyĩrĩrĩka magĩkĩruta wĩra ũyũ, ũngĩenda kũmera atĩa? Ingĩenda kuga meyũmĩrĩrie tondũ niĩ nĩ ngoretwo ngĩmafollow na nĩ nyonete ona makĩruta wĩra mwega mũno. Ũhoro wa personal nĩguo itoĩ, no nĩ njũĩ nĩ mateithĩtie andũ mũno. Na rĩu nĩ ũndũ wa kũgeria kweheria nganja ingĩkeyumĩria rĩngĩ rĩ, tũkarora the validity of the case. Tũkamba tũkarora, tũka-verify case ĩyo nĩ njega, nĩma mũndũ ũyũ nĩ abataire gũteithio. Twamba tũkarora ũhoro ũcio, no ndĩmere meyũmĩrĩrie tondũ kũhĩtũkĩra o rĩ, andũ aingĩ mũno nĩ mateithĩkĩte. Na ta rĩu ũkona ona andũ aingĩ nĩ makĩirwo, kana andũ aingĩ mũndũ arĩ mũrwaru nĩ atwarwo thibitarĩ nĩ ahona, mũndũ ũngĩ arĩ bũrũri. Ta rĩu ona he case ireyumĩririe makĩaria mũtumia ũgwĩtwo Florence yahũra thimũ na arauga mwana wake arwarĩire Qatar. Na nĩ arabatara ona no korwo nĩ kĩũndũ gĩokire, Ngai akĩmarehe hamwe Njau na mũndũ ũgwĩtwo Karangu mateithagia andũ. No korwo kĩũndũ kĩu kĩrokire manyitane ũguo, ta rĩu mena kĩci mbere yao, na no korwo mekũrĩka, kĩci ĩyo ĩkũrĩka magĩenda kĩci ĩngĩ na mateithie andũ. Tondũ rĩu rĩ, na nĩ mareka wega mũno tondũ nĩo me position, nĩ mahota gũkinyĩra andũ aingĩ. Nĩ mateithie andũ o harĩa hothe mekũhota rĩ, na ithuĩ tũkamomĩrĩria. Harĩ andũ mariganagĩrwo, mũhunjia ona okorwo nĩwe ũtũhoyagĩra rĩ, ona kĩrĩa abatara mahoya maitũ. Nĩwona ngari ĩrĩa ĩtwaraga petrol tanka ĩyo ĩbataraga maguta onayo ma kũmĩkinyia kũrĩa ĩrathiĩ. Ti kuga atĩ tondũ nĩyo ĩkuaga maguta rĩ, ndĩrĩbatara maguta, onao mahoyagĩre makamenya kĩci iria njega na iria itarĩ njega. Tondũ ta rĩu nĩwona mũndũ ta Kiengei kana ona Karangu rĩ, nĩ gũtagwo matagagwo. A case happening, ona nĩ ndĩroragĩra Facebook ngona nĩ maretang'ania ũka haha kĩci-inĩ ĩno tũteithie. Rĩu nake rĩ, out of good will rĩ, agoka agateithia, na rĩngĩ kĩci ya mũndũ ta ũcio ũroigaga nĩ ahũthĩrire
platform ĩyo ũru koguo mũndũ wothe ũrahũthĩra platform ĩyo rĩ onake agĩrĩirwo nĩ gũconoka nĩ gwĩka nĩ kũmahũrithia mbara ĩtarĩ ho yes tukiuma hau rĩ mũirĩtu ta ũyũ ũrakorirwo agĩkĩhũthĩra platform ĩno ũru na mũndũ wĩna kũu nja rĩngĩ wĩna itanya rĩa gwĩka ũndũ ta ũcio na ũrĩa ũngĩ waneka ũguo na tũtiamenyire ũngĩenda kũmwĩra atĩa andũ acio tũkiugire maconoke tondũ rĩu rĩ tũngiuga atĩa andũ acio no tugire maconoke tondũ nĩo marahũrithia andũ arĩa ega nona tugaga kĩwaru kĩmwe kĩngĩbutha rĩ nĩ gĩgũbuthia ici ingĩ ciothe nĩ gĩgũbuthia ici ingĩ tondũ rĩu rĩ andũ arĩa mena machungu rĩ mena machungu nĩ ũndũ wa kesi ta icio kosi tia happen rĩ nake rĩ karangu ndamenyete tondũ mũndũ ũyũ kana nĩ arakuonithia biũ nĩ rĩu mũndũ ũyũ nĩ arabatara ũteithio mũndũ ũcio rĩu oka na njĩra ĩyo rĩu nawe ũgoka na ngoro njega ya kũmũteithia ũgacoka kũmenya thutha no ta ũrĩa wahanda kĩndũ rĩ ndũramenya kana nĩ gĩkamera kana nĩ gĩkoimĩra no rĩu kĩoimĩra tũkamenya wahandire atĩa wahandire kĩ na wahandire kĩ koguo andũ arĩa mareka kesi cia maheni nĩ mahotwo biũ nĩ kũyumĩrĩtie tũkundi tũingĩ mũno gũkũ nenda-inĩ mwena wa TikTok rĩu TikTok thikũ icio ũngĩingĩra o harĩa waingĩra no mũcango rĩngĩ ithuĩ twĩna gũkũ nja tũtagĩkorwo tũkĩmenya rĩ kana ithuĩ twĩna gũkũ nja innocent citizen tondũ andũ aingĩ macangaga mbeca icio nĩ our moms mena kũu gĩcagi tũngĩhota gũtambũra atĩa andũ arĩa mararuta wĩra ũrĩa genuine arĩa marakĩhũthĩra mĩtambo ĩno ya ũkinyanĩria kũruta mawĩra macio matakĩrĩ kĩrĩa hau nĩ haritũ tondũ mĩcango ĩyo nĩ ndĩmĩonete mũno na ndikuga nĩ mĩũru kana nĩ mĩega tondũ mũndũ wĩna thĩna rĩ tugaga ng'aragu ndĩhoyagwo ũhoro ona ĩkorwo wĩ mũhũtu rĩ ũkwamba kũrĩa no rĩu haha tũrorania genuinity ya kĩndũ tũrĩroraga atĩa hau nĩ haritũ no before twanjĩtie gwĩtia ũteithio rĩ reke twambe tũrore kana kesi ĩyo nĩ njega ũguo noguo tũngĩka hatirĩ njĩra ĩngĩ tũrore rĩrĩ wĩra ũrĩa mũndũ niĩ kwa maoni makwa ũyũ ũraruta wĩra ũyũ rĩ tũrore mawĩra anaruta hau mbere tondũ magĩũkĩte andũ aingĩ mawĩra anaruta mbere nĩguo ona ũngĩthiĩ kũruta wĩra nĩ ũragio atĩrĩrĩ wĩna experience ya mĩaka igana nĩguo makona atĩrĩ ngari ĩno waneo okorwo wĩ ndereba rĩ nĩ ũkũgũithia andũ nĩ ũgũtwara andũ na mũtaratara nĩ ũgũborera athii ngari-inĩ koguo kĩu nĩ kĩndũ kĩrabatarania mũno nĩ marĩtaga andũ a vet ta ũrĩa gwĩtagwo andũ a gũvet onokorwo nĩ mawakiri mahĩtũkio handũ rĩ nĩ marenda gũvetwo nĩguo memenyeke nĩ tũrĩvetaga cases iria irĩyumĩria very important rĩu tũkĩrĩkĩrĩria rĩ GÍkarati nĩ kũhe mafans yaku ndũmĩrĩri ya mwaka mwerũ na mũini ũngĩ nake ũrainire rauga 2023 mwaka wa kupanuliwa ũyũ ũrongereirwo kĩrĩa arĩa mafans yaku kwa wĩkĩmera na nĩ ndakomentete ngiuga atĩ rĩarĩ iritũ tondũ ndona agĩthiĩ nĩ ta araritũhĩrwo rĩu nĩ gũkĩnyitanire tondũ gũtuĩkire rĩa mwena ũmwe rĩ rĩtirĩ simiti rĩkona rĩa mwena ũrĩa ũngĩ no tũtikũmwarĩria haha tũtigakĩhũrwo rĩa mafans ũmere ndũmĩrĩri ya mwaka mwerũ ndamendithĩria mwaka mwerũ wĩgiĩ ũhotani mwaka mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ good health mwaka mwerũ wa ũtonga andũ acio marathimwo mũno tondũ nĩ matũnyitagĩrĩra na nĩo matũmĩte tũkinye harĩa tũrĩ nĩ tũmendete mũno na tũkama respect na tũka respect ũrĩa mekaga no nyende kuga atĩrĩrĩ gũkũ thĩ kana gũkũ Kenya kwĩ means ithatũ cia transport means nĩ ithatũ kwĩna ndege kwĩna meri kwĩna bara indo icio ciothe rĩ citikaraga kũndũ kũmwe ndege ĩkoragwo rĩera-inĩ nĩ kwĩgeraga no yarĩkia wĩra nĩ yũkaga gũkũ thĩ meri rĩ ĩikaraga maĩ-inĩ na ndũrĩ wacemania nayo kĩharo kĩa ndege ngari rĩ nayo ĩgeraga bara nĩ tuge ta rĩu rĩ nĩ kuuma mĩrigo mĩritũ mũno kuma nja wa bũrũri mĩrigo ĩyo ndĩngĩkuĩka na ndege koguo ĩbataraga kuo nĩ meri ĩkinyio poti yakinya poti rĩ nayo ngari ĩingĩrĩre hau ĩmĩoe nake ũrĩa ũgĩrire mĩrigo ĩyo kũmĩgũra nja rĩ tondũ ndangĩetera gũikara mĩeri ĩtatũ meri-inĩ rĩ oya ndege ya mũrehe mũciĩ eterere mĩrigo ithuothe tũrarutĩra mawĩra field tofauti kwĩ mwarimũ kwĩ ndagĩtarĩ gwĩ cerebu kwĩ artist ithuothe rĩ tũrarutĩra field tofauti no gũtirĩ mũndũ ũtarabatara ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre tondũ ta rĩu rĩ ndagĩtarĩ warwara rĩ ona wĩ cerebu kana ũtarĩ cerebu rĩ nĩ ũrathiĩ thibitarĩ agagũthondeka nake ndagĩtarĩ na stress rĩ nĩ aroka agathondekwo nĩ mũini
nĩ mũthekania erorera kĩndũ gĩake na andũ arĩa maratũrugĩra mũgũnda-inĩ magatũrĩmĩra magatũrehere irio na amũkaga magatũrugĩra gũtirĩ kĩndũ kĩara kĩmwe gĩtiũragaga ndaa nĩguo tugaga no nginya tũnyitithanie mwaki ũcio wongerereke na tũteithanie thĩinĩ wa mũtũrĩre na twendane na tũtige gũchukiana kureha maũndũ atĩ tuache makasiriko hii ni mwaka mpya tufurahi tũteithanie na andũ ngemaririkania ma subscribe channel yakwa ndiye kana ni day channel oh sawa ndakwira ugikimere ringi mundu ngenda gukuhe wira wa MC kuona minyonyo yaku agigukinyira ku ngwiciria haria TikTok-inĩ ri ni kuona ona namba yako hau na thĩinĩ wa Facebook no ĩrĩ ho na nĩngwenda ma subscribe channel yakwa GÍkarati TV YouTube na Facebook GÍkarati fan page mani follow nĩnjĩkagĩra tũnyamũ tũingĩ mũno twa gũthekia andũ now and then tondũ nyenda maikare makenete tondũ twĩ haha tũmakenie na harĩa hothe mũngĩona twĩkĩte mahĩtia mũgatwĩraga gũtirĩ mũndũ perfect thĩ ĩno o mũndũ nĩ arĩ weakness yake ona kanjĩ ihe rwĩmbo inaga ngwĩciria koiga atĩ gũtirĩ mũndũ kĩrĩa we 100% gũtirĩ mũndũ wagaga kaũndũ karamũgia koguo gũtirĩ mũndũ perfect no tũngĩnyitithania maũndũ mothe rĩ no twĩke ũndũ ũmwe perfect haya tũkĩrĩkĩrĩria na kaũndũ ka mũico kaũndũ ka mũico biũ rĩ tũringĩre kamũnyonyo kamwe tũkĩrĩkie mĩnyonyo ĩkuo mĩingĩ mũno na nĩguo ona ngĩra andũ harĩa Ngai atũrutĩte nĩ haraihu mũno tondũ wakoraga taru bafu cia gĩcagi tene ciekagwo 3 piece okay mũtwe wĩ nja tondũ ndĩakorwo ĩkunĩkĩtwo ha igũrũ rĩu rĩ woya guoko wĩthambe njegeke rĩ ũkaigua mũndũ ageithĩka nawe gũtirĩ mũndũ ũgeithĩtie guo Gĩkarati ndikũĩ marĩtwa maku mothe mau nĩ ndĩkwĩra ũgĩtũma mbeca ona ũgĩtũma rĩ nĩ mekumĩra thengi mũno nĩndakena mũno nĩ kwaranĩria nawe mwaka mwerũ we nĩwe mũndũ wa mbere twakorwo tũgĩkĩhost gũkũ gwa Kikuyu online media channel ici ciothe kamera ici irona haha mwaka mwerũ maugire mwaka mwerũ mekwaranĩria nawe na ithuĩ nĩ twatake a lot of pleasure gũkorwo tũgĩkĩaranĩria nawe na tũkũhope nĩ tũkorwo tũkĩruta nginya wĩra ũngĩ mũingĩ makĩria mwaka ũyũ mwerũ wa 2023 thengi mũno mũroreri wa Kikuyu Trading News Central Media Castro Media Nelly Digital hamwe na Kiengei TV tũkũranagĩrĩra mũndũ gwĩtwo Mr. Gĩkarati na akĩgwetwo tũkĩaria maũndũ maingĩ makĩyumĩrĩtie nenda-inĩ magĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria na ũrĩa marakĩyumĩria rĩ no gũtũ kũmenyithagia na tũkorwo tũgĩethana na andũ taya tũkorwo tũgĩkĩarangia nao njĩtagwo mũhĩa wa maingĩ until the next time bye bye peace